on a conseillé le document Mouradio à Matabo. Governor, MP, Senator,
MCAs turahuta wira kindu kimwe na ndikio na nyere itu ithiete na mbere ngati wa ndo itu ndio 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 kutaka ha mbere ya ndo ya moya ndamu ni ndiri wa mwana wa Simio na ndiri mwana wa UDA the independent kabisa na da chago ndo independent kwa hiyo ndio kama uria ndio kama hoye kula mwodi kererie uyo ngi amuhoye kula mwodi kererie I go to the gate, the old Tiana, Kelly, for the Pope, you know, for you know, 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 Adiye kore mo chini kuje na kudodeka mawalo
mbunge witu ndeiro atiatorege hahatwa muthura nitandu ko twendaga turege gukuri angiturega thiini wa county assembly ya Nyeri thiini wa county no riu ni athire kuria national nigetha ahote gwethera andu a Nyeri akieni nitandu kieni turari na thina muingi muno wa mbere mwetimu wa kanini kega nikite maundu ma bata muno thiini wa kieni giki giki nitandu mahinda maria turareragwo na hingo ria waigua kwari wa ruru wa kanja mauga goka banga no makora no riu kwina maundu maroneka na maundu maria maroneka ni ta maya wa mbere ni athondekete demu nyingi muno thiini wa kieni ni tondu ta riu gwitu tutirari mai kuria Narumoro na o mundu athondekeirwo demu gwake ya ngiri mirongo mugwanja na inyanya agacoka agekirwo mai kuonekie ngei ndagika icio ngithii thiini wa gwitu kihingo ni hingo mibereri ikinyite iria yumite kwa national government igiritwo ni kanini kega ni tondu ni mwaigua ni kuri na demu irakwo kuria Mount Kenya na riu thirikari riria kanini athire kuria athire agithondeka maundu make akiuga andu a kieni no nginya magie na mundu demu yake nigetha demu iria athondekwo iria nene ni tondu ni ariaga almost billion 60 na riu akiona o mundu ni akugia na gatemu gake mucii karia ririthagiria thamaki na kana akarima waru na mbembe kundu kuu uguo umuthi ndagika ici mwana kiengei ungithii thiini wa itura riu o kundu kuma thiini wa thiguriva ward na thiini wa Narumoro ona kieni kiria kia muiga nginya ndaraca gutii kundu gutari gatemu ona munyu uguo ni kuonania maai mwisawa maai kwisawa barabara ungi wa barabara thiini wa Narumoro kana thiini wa kieni kieni east aria hothe iri kuma kabaru guthii o kuria guothe guthiuruka gutii handu hatari gutii handu hatari na maramu na gutii handu thiini wa kariceni guthiuruka nginya munyu na guthii kaburaini guthii nginya ona kuri kundu gwetagwo Mount Kenya barabara ni irahariririo na mwicweri kwina rami sawa ndira ukuhukia ndira ukuhukia tutana tigana ndaiguite mwaiga ati ndiuka ni nyu mwaigite ni ukunjira ndaiguaga ati president ndagatwire ni tugwibanga na kou mbere 2022 tigiwambere rekeinde mwire kaundu kamwe thiini ni kuri bururu iroka na andu makahenio thiini wa Mount Kenya na andu wa Mount Kenya marahenio ni kaundu kamwe kindu gitagwo mbeca deputy president uria riu uri thiini wa wabici ni mutongoria thiini wa kareji nake president witu Uhuru Muigai wa Kenya atatwendete muno niwe mutongoria wa gikuyu thiini wa Mount Kenya hari maundu mangi andu mataramenya mbeca iria ciothe irauma guku andu makaheo ciringi ngiri igiri igiri iria iroka mbeca icio ukona njurio maundu maria mekitwo ni president Uhuru wa Kenyatta mena kanini kega ni uhoro wa guthondeka demu riu ndirakwira mbeca macinani mbeca ciukite gwitu gwitu mucii gwakwa mucii riu mugunda wakwa wina ngiri igana ria 50 ona bado ici turenda gukahuthira mweri-ini ucio ngi uroka kuringana na maaĩ makaingira ta rucio kana uki riu ni kuonania muthamaki witu uria kurenda thiini wa Mount Kenya tiga andu aria kuri tukonia na mwetimu wa witu kanini ni augaga na ni kuri tunathani na ni kuri andu aria matuuraga macuthiriirie mundu na riu ni twaigua tumakite muno mumbunge wetagwo Rigathi ni tukuririkana hingo ya kaunti hingo ya ndiri tugacagua akauga ati kurenda ati royo family undu ucio ni uratumakia muno ni tondu mahinda maria mundu wetagwo mutigaire twendete muno ndiri tugacagua akuire atigire mundu wetagwo na mahinda maria atigire Rigathi na riu mundu ugwitwo Rigathi ndagika ino arauga ni royo family we atigitwo thiini wa kaunti ari tau uguo ri thiini wa Mount Kenya ni turenda utongoria wina uigiririki na andu aria mareciria andu aria angi thiini wa macinani undu uria ungi naguo ni kumenya atiriri mundu ugwitwo kanini ni arutete wira munene muno nginya kuria ndaraca akaruta wira wa maramu akaruta wira wa cukuru gutaithia ciana ta riu nie ndirari mundu murwaru muno na riria aiguire ndi murwaru akindumira mbeca na ngithie thibitari uguo wambere ni mundu wikaga maundu matha na kuwe mundu waiganjo waiganjo ni mutari wa kura ni kiega ni mundu wa biacara ura biacara iki irutaga wira wa mugunda tureke ngurie waiganjo Mount Kenya ni tuikarite wega giuteti Mount Kenya giuteti ni tuikarite wega tuikarite wega muno tondu thiini wa Mount Kenya ni twari na ciana nyingi muno
Narudia sio na kwasi negeria ile witu ciana nyingi ni ciahutate ile ile wao uri twa kiguo jamba emwe gwitwa kanini kega ile yatigirwo na ile wao ile irakuthira hinda riri okay na ungicuthiria oho thinwa itura riri litu ria nyiri no tuge ni hari na muthuri wetago Uncle G uri tugira hinda riri tondu thinwa muthuri urabatana jamba itari na guoya andu makoretwo mari na uru wa maundu batiganite kogwo mangiyuzana guo na thirikari manengero uthamaki thinwa hinda riri no metikire utongoria nyeri kaunti Ige mwira etikire otogwo twetikire taruriri tufike akumurugamirira etikire gututiga moko ine mega na tuonete gacira kale rathi gututwara ni jiranjega twina mana baba witu ati no ginya atutige moko ine mega na tugira tuka akuria kulimba ya itu. Thank you so much atwaridia ande babutiga tumia nego sasa anda ndugu atumio na nego wita watu Kwa kwa nekio mara hota kwa sabia Uhuru wa Kenyatta makiugaga atiko tirewera na
mararuta makauga atiri marokene ni arakomba muno na thaino wa ngombo icio ni turamenya wega industries iria irakwo kana mabarabara ni mekuhota kwiri kuri hathiri ucio wa gukomba we wita mutumia ni ukenetio ni utongoria uria ukoretwo kuma rugongo nginya haha uri nie ni ngenete muno ni tondu uhuru wa Kenyatta ni wa bata na makiria kanini kega ni tondu twamuhe kura ndathire gucunga state house twamutumire agethi agetulehera barabara nigiothe kuma moiga nginya kieni gike kiana rumoro ni tuonete wira wake uria wega arutite kora ni njiro kora akora ta njira ciana uko mwecio iriku ndugutaumiraga makari ngari hingo ya kimera riu ni iraumira ni tondu ni araitire maramu na andu riu kou maretiira makauga no kanini na cindo nithiri na riu mutiyoke turauga kieni no kanini kega na cindana uu wa Kenyatta Haria, tondu ni mwana wake muciari ni arerugo na ciana ciake kwoguo na nikio muru wa Kenyatta ena tha na rurire andu a Nyeri muthenya wa rucio president auga kwanyu ni mwetereire mwerekera uria akamuhe niguo mukurumirira uria mwerekera uria agatorehera atwera ni Azimio ithue twi sawa atwera ithue uria tuguthie metereire nikuo tuguthie ni tondu gutiri mwana ndari akiruka hinya ithe kwoguo ithue twerungu rwa president wa uhuru wa Kenyatta niwe twihokete na tondu niwe twathurire na tutiri na tanie uria ni mama witu nondu uri kinyarara muciari wakwa ngenda muciari wa mundu ungi kwoguo nie ngwenda baba witu uhuru wa Kenyatta tondu niwe uraria kiria ndiraria niwe ui maundu maria turagerera kwoguo ni thengie uhuru wa Kenyatta na makiria kanini kega ni tondu ndathire gucunga atamutumire wira agithi agitorutire wajoi kokulite Paul wajoi nikiwika era lepa lepa gato eto hanu mutumbi kwetu azuo ato eto kiwaja tu mutu azuo Weri urona atia maundu maikaire atia ni maundu uria maikarite no twaririe na uhuru atumenyerera turorera maundu tondu riri haha itari turorete ni wakuku na niwe utorerete wega mena kanini kega kaka tuheke waja haya tuikarage turi andu areba na tukamaumiriria nake aikarĩire gĩtĩ nĩ wega handũ hatũtinde tũikare na mũaitagwo vanuo na mbere njokie ngatho ni wanyu ka guku wa kere tuge ate rĩu ithuĩ nĩ tũkenete nĩ tondũ mũtongoria witũ wĩga ihuru wa Kenyatta nĩ atuonetie atĩ arĩ hamwe na ithuĩ na tigũkira akirĩte na ũru na nĩ tuonete atĩ akoretwo arĩ wĩra-inĩ akĩruta wĩra na kĩama gĩake kĩa Jubilee nĩ arumĩtwo mũno na nginya ithuĩ agĩkorwo tũkagithio kĩene acio magathiĩ kũu kũu kĩmakiugaga atĩ arĩ andũ nĩ maamũrĩte maamũrĩte ũndũ ũcio ũgatũma ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ya gũkũ Mount Kenya tũkarakara mũno tũkarigwo atĩrĩrĩ nawe njĩthĩ ĩragwo rĩ atĩ nĩyo ĩrĩ mwena wa UDA rĩ nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩkũ na tũcoke tuge atĩ ithuĩ nĩ twamũrĩte na tũkauga na kinyi atĩ tũtingĩte kĩra gũcambithio na mwana witũ ndangĩcambithio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩrĩte arumagwo akirĩte akĩruta wĩra nĩ getha ithuĩ enyewe tũhote kuona wĩra ũrĩa arutĩte kwoguo ithuĩ mũthenya wa mũthĩ tũrenda kugata Mount Kenya kuge acio angĩ maugaga nĩ Mount Kenya acio matikoragwo marĩ o rwanga arĩa makoragwo maumĩte na kuu kũngĩ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a Mount Kenya na mũgambo witũ na mũrũgamo witũ tũrauga atĩ mũigai wa Kenyatta Uhuru na rĩrĩa gũka State House tũgagũkuo ithuothe atwĩra nĩkuo tũgũthiĩ na wa mbere nĩ onetie kamweneni na nĩ tũthimĩte handũ hau tũkona handũ hau nĩ hega nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ mũndũ ũkoretwo akĩrũĩrĩra devolution agakorwo akĩrũĩrĩra mũikari wothe wa Kenya na kwoguo ndarĩ na ũthutũkanio tũkauga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ithuĩ
Hey!
nemo pa mi.